Ukiri mwega mwiroreri wa Kikuyu Online Media muno Chuma Moto Media, Kikuyu Star TV, Mumbis TV o hamwe na FM show. Ndagicoka o ringi nie na ninga gitwo DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV. Otore urakiona ri muthenya wa umuthi tukiri na ageni, tukiri na meri uria ti mugeni muno mitambo-ini ino, na oho tukiri na Bishop Kiama uria onake ri ti mugeni muno. Ndenda mambe mamugeithie nigo tugikorwo tugithie na mbere, tugukorwo tukianjia na Bishop Kiama. Bishop Kiama. Yes, mwathani arogoco ni njitagwo Bishop Kiama, ndirĩ na ũru, ndĩ mwega ndĩ thayũ, karibuni mitambo-ini ĩyo yothe. Ngai mwe mũrathime. Thank you. Mary, abogeithia mwiroreri. Okay, ndamugeithia eroreri aitũ na thikĩrĩria aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Ngoro yakwa nĩ njega na ĩna mwĩhoko na kwĩrĩgĩrĩra Ngai, na ndĩna thayũ mũingĩ mũno. Karai hau eroreri aitũ nigetha mũigue ndeto ĩrĩa twĩnayo, tondũ tũraugire tũrĩ mũrehagĩra o mũthenya na ũhoro mwerũ nigetha ngoro cianyu igaikaraga icanjamũkĩte. Ngai witũ amũike wega. Tugithie na mbere mwiroreri, tugukorwo tukianjia na Bishop Kiama. Bishop Kiama ngwihoka ni wagikorwo ugikiona uhoro uria wagikorwo ugikiinainia thĩ ng'ima, tukuga thĩ ng'ima tondu wagikorwo ugithie ngina international, haria Mary agikorwo agikiuga ati arenda gwikorwo akiyuraga. Na ningwenda we wita Bishop, tondu maundu maya ni njui ni ukiohigiriire muno, ningwenda wambe ututaririe atiriri uhoro ucio rira wawonire ri wawoireirie atia? Ni ciugo iria ingiuga uhoro nduyu hindi ciothe mundu angiuga ni arenda kwiyuraga, hena gitumi na undu uria umukorete. Na niona njuge undu wa mbere niyo atindambire guthoma message icio ciambire guthomwo ni mutumia wakwa, ni erораgira muno na akora andu matimui, ni athomire na agioka akinjira ni atia kurathi, ngikimwira ni ndiu ni atia kureka atia kuragithie, no ni ndacokire ngithie thimu-ini ngikiona mundu gwitwo Miri, na tukikoretwo tukionete Miri. Riu Miri turamumenyire juzi, ni ta ndiramumenyire juzi ndimui muno, no hindi ria ndonire undu ucio hindi ciothe ungikona mundu oiga ni arenda kwiyuraga, na ndagika-ini ino mahinda maria twinamo na matuko maria twinamo, andu aingi matiri na tha na andu, na andu aingi matiri na tha na mwana uteciarĩire, na andu aingi matiri na tha na mundu mutetanĩtio nake. Oguo uhoro wigie kuona Mary ni arenda kwiyuraga kana ni andika message ri andiki na rugano ruria ruothe aheanie ni ndaruthikĩrĩirie ri undu ucio ni ndita mutungatĩri. Okay, ndari nyumba undu ucio to ucio ni kwamba ni ndambire kwamba kuhoya na ngira Ngai we mwenyewe ungikenda tuonane na Mary ri Ngai ni ugatuteithia ni tukonana nake ni tukonana nake, tondu no ta my sister ni ta mami witu njugi uguo, na ni mwari wa ithe witu, ni mundu wa githomo gitu, tondu undu ringi nda kwamba kuga mundu wa Ngai ithu andu ahonoki kiugo giki kia Ngai giki nyitite ni turagithoma kiinamanite andu ha gugithoma kirugamite. Kiugo kia Ngai kiuga gukena ni aria mateithuranaga, gukena ni aria mekite ate, gukena ni aria mateithuranaga, na gukena ni aria mathiaga guteithura aria mena mathina. Ugithoma mwandiko thiini wa Johana 11 muhari wa 39, hindi iria Maritha thire gukora Jesu akimwira murata waku Lazaro ni akuite, thie ukore Lazaro, na Lazaro akimwira nyonia hari ari. Jesu ndathire na maundu maingi, athire kumenya Lazaro arakuire niki, uguo athire gucokeria Lazaro kindu gitagwo muoyo. Riu ni ithu muthenya wa muthi hindi ndironire rugano ruu ri, kire giatuma tucemanie muthenya wa muthi ri ni gucokereria ngoro ya mundu gwitwo Miri, ni gucokereria muturire wake, ni kumuhe mwihoko, tondu ena mwihoko. Wanyita ena mwihoko, ni thikiririe rugano rwake ruria aheanite na ngathikiria rugano ruria ruothe aritie. Ni ungithikiriria rugano rwako kana ruria nie ndanaria ri, ni ona ndaumire muci ndina miaka 9, ona baba muthe mukuru ti ati ni gukua makwite, no wanyita, no ndaumire ku ni tondu wa ngũiria ciari kundu kuriku. Muthi ni na sister nyingi na ndiri my sister ingi tengera guthie gukaira, ona angi mangĩigwo ni kwiyuraga ndiyuraga, mangiuga ekatia wiyurage. No ithuĩ twi thi no kana ndagĩka-inĩ ino twi haha ri twagĩrĩirwo ni kumanĩrĩria. O toguo Jesu athire agikora Lazaro ni ahurukite, akira Maritha ngũria wetikia maundu manene ni megwikika. Na ni muthenya umuthi ingira Miri atiriri, angitikia Ngai na etikie uria Ngai arenda ri, maundu manene muturire-ini wake ri ni hindi arambiriria muturire, na ni maundu manene ni megwikika thiini wa muturire wake. Uguo niguo ingiamba kumwira. Yes, tugithie na mbere Miri, ni ngwenda uhutirie Bishop Kiama o ringi ndagakorwo araiguire kuma mitandao, ndenda aiguire na matu make, niguo riri agukwariria akorwo aiguire kuma matu make. No social media ci maundu maingi, social media ci maundu maingi. Riu ndenda atutaririe kiria giatumire andike uguo na maundu maria macungiriirie ye nginya akinye point iyo. Miri, tutaririe. Okay, kiria giatumire ngoro nduite matua macio magukinya hau ni riri,
ndageririe kwamba gwetha thayũ ngirĩte kwĩ mũthuri gwĩtwo Heze Ndung'u, thayũ ũcio ũkĩaga, ngageria gũtũma athuri a kanitha, ngatũma mabishopu, ngatũma arata, ngageria o kila mũndũ ngamũgeria na njĩra ciake tuone kana kwĩ ihinda rĩngĩkinya njaranĩrie na mũthuri ũyũ. Ndaranagĩria nake atĩa? Tondũ rĩrĩ kwĩragwo mũingatwo na kĩhoto ndacokaga, no mũingatwo na njũgũma nĩekaga atĩa? Nĩacokaga. Niĩ ndiaingatirwo na kĩhoto, tondũ Heze hatirĩ handũ anjĩrire atĩrĩrĩ thiĩ na ndirĩ hingo ngakwenda. Arata Heze nĩo moka manyingata mũthuri ũyũ thibitarĩ, na nĩ ndĩmũtwarĩte thibitarĩ. Moka manjĩra atĩrĩrĩ, we wĩ haha rĩ, Heze ndangĩhona. Rĩu rĩ niĩ nĩndoĩ atĩrĩrĩ, na warĩa rĩ nĩkũrerwo atĩrĩrĩ, ũyũ mũnene ũyũ gwĩtwo Karangũ nĩarauga ndekũhothithia mbia mĩrĩeha hau. Rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ, na nĩguo Heze ndamũririe nĩwe wauga njehere haha thibitarĩ, akĩnjĩra aca no Mĩrĩ nĩũkũigua maũndũ maingĩ, no reke hone maũndũ macio ndwagĩrĩire kũnjĩra ndĩ mũrwaru, ona ndahona rĩ nĩngwĩtuĩra matua makwa. Koguo niĩ nĩndeherire thibitarĩ, ngĩkiuga atĩrĩ angĩkorwo niĩ ngũgirĩrĩria mũthuri ũyũ ahone rĩ, reke ndĩmweherere. Meciria makwa marĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ auma thibitarĩ rĩ nĩekũhota gwĩtuĩra matua make. Koguo hatirĩ handũ twaikarire thĩ na mũthuri ũyũ akĩnjĩra kuma rĩu ndikenda ũhoro waku Mĩrĩ, gũtirĩ handũ tũrĩ twagĩa na ihinda rĩa kuonana. Anjĩrire atĩrĩrĩ ndikwenda ũhoro waku, nĩgetha nani ndĩmũrie kĩũria atĩrĩrĩ, nĩguo nani ndikwenda ũhoro waku, kana gaka gaitũ nako rĩ ũhoro wakwa atĩa. Rĩu rĩ rĩrĩa ndĩrageririe gũkinyĩra ũhoro ũcio, ndĩrageria kũũkinyĩra kũrĩ andũ rĩ ũkĩaga njĩra rĩ, niĩ ndaumĩrire mĩtambo-inĩ ngĩaria na rĩu arĩa mokire atĩ nĩo mangĩhoreria ngũĩ rĩ, niĩ ndĩrahũrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Karangũ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mĩrĩ nĩkĩ gĩatũma warie mĩario mĩingĩ ũguo? Ngĩkĩmũtarĩria ngĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ thiĩ kwĩ Heze ũmwĩre nĩndĩrenda kwaranĩria nake, na rĩu niĩ arega njarie nake, niĩ ũhoro ũyũ ndigũkira tondũ nginyĩrĩte kĩhoto gĩakwa na kĩhoto kĩa mwana wakwa. Rĩu rĩ athi kwĩ Heze rĩ handũ akĩmwĩre Mĩrĩ ũrĩa arakĩenda rĩ, mathire borithi gũthita Kasarani atĩ njagĩrĩire kuohwo nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa. Nona rĩu handũ ahorie mbara nĩ gwakĩrĩria makĩrĩria mbara. Rĩu rĩ rĩrĩa ndĩrathingatire ũhoro ũcio ũragani ngĩnjĩra rĩ, ndĩrona atĩrĩrĩ kana gaka gakwa rĩ, wa mbere niĩ ndarerwo na roho wa rejection ũrĩa watũmire njũngĩrĩrie gũgatuĩka cũkũra. Rĩu rĩ nako kana gaka gakwa karenda kũrejectĩrwo rĩu haha. Ndona ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno ũng'etheire mwana ũyũ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ gũkorwo ndĩ muoyo nĩkĩo kĩngĩgiria Heze akuhĩrĩrie mwana wake rĩ, niĩ nguona atĩrĩrĩ ndahũrithania meciria makwa, na ndikwenda mwana ũyũ akagera ruo rũrĩa ngereire rĩ, ndahũrithania meciria makwa maranjĩra atĩrĩrĩ njagĩrĩirwo nyume muoyo nĩgetha Heze etĩkĩre kuoya mwana wake ererere, nĩgetha mwana ũyũ ndakanakũre na roho ũyũ wa kũrejectwo. Na ũndũ ũcio rĩ nĩ kĩroho ndĩraiguaga gĩkĩhunjĩria thĩinĩ wakwa gĩkanjĩra Mĩrĩ ndwagĩrĩire gũkorwo wĩ muoyo hĩndĩ ĩngĩ. Ngaigua ũhoro ũcio nĩ ũngire biũ na nĩ ũranjĩra Mĩrĩ ndwagĩrĩire gũkorwo muoyo, Mĩrĩ ndwagĩrĩire gũkorwo muoyo. Na ngiumagara ngĩthiĩ harĩa gĩtaraca-inĩ kĩrĩa gĩa 44 ngĩthiĩ ngĩenda kwĩikia harĩa thĩ ngĩkorwo nĩ mũthuri agĩũka akĩnjũria atĩrĩ nĩkĩ ũreka haha mũtumia ũyũ, rĩu ũngĩrora kũrĩa thĩ rĩ maitho maire rĩ na ithuĩ ndũkũgwa. Rĩu rĩ niĩ akĩhana ta arenda kũnegenia kanegene keho, ngĩrakara na ngĩmweherera tondũ ndirenda kũmwĩra ũru. Ngĩmweherera ngĩthiĩ ngĩingĩra gathaka kena hau, ngĩthiĩ ngĩthiũrũka, nĩ ndathiũrũkire mũthiũrũrũko mũnene mũno, o ngĩaragĩria ngĩũria atĩrĩrĩ Ngai ko tangĩkĩnduta muoyo, ngoragia Ngai ko tarĩ wa kĩhoto, maũndũ marĩa mothe njĩkĩte mũthuri ũyũ piũ piũ agĩte o kaũndũ kamwe tu angĩririkana Mĩrĩ arũgamire nake, na hĩndĩ ĩyo okire kũrwara nĩgetha ahotherwo rĩ, mbere-inĩ nĩ ngwambĩte kũmũtwara thibitarĩ mĩeri ĩtatũ ndatũra ndĩmũtungataga na indo ciakwa na ahona, acoka rĩu ningĩ nĩgetha oke arware ndwari ĩno ya kũhotherwo, agagondwo angĩririkana atĩ no igue ende athikĩrĩrie nĩ ũndũ wa kana gaka. Ndaririkana kana gaka nĩ igongona twarutire igongona inene mũno nĩgetha tũheo mwana ũcio. Rĩu ũhoro ũcio kandukania na nĩ ndĩraigua iũndũ icio nĩ cingĩire meciria, niĩ ngona atĩrĩ hatirĩ bata wa gũikara thĩ rĩngĩ kaba njehere nĩgetha meciria makwa mahorere na ndũme ngoro hihi ya Heze ĩgĩe na thayũ, nako kana gakwa gakĩoywo nĩ Heze nĩgetha akagaithĩrie kĩrathimo kĩa ithe kĩa rĩu kĩa mũciari.
tondu riu ri ni ona ndakua ri ndinakua menete mwana wakwa, ndakua nyendete mwana wakwa, na gikuo giki ngukuaga ndakua ngienda kuririra mwana uria nigetha muturire wake ndukanathuke ta muturire wakwa. Riu undu ucio ri niguo watumire nginye hau hakwenda kwiruta muoyo. Ndakinya kuu githaka-ini ni ndorurire muno, ndathie uguo haria ndatonyeire ri handu tondu ndathiaga ngetha muti handu ngwicuria ndari na gacuka, ndetha ndathiururuka ri ngiaga, no ndathie handu ndaumiriire mwanake wakite handu kanyumba o kou mahuti-ini thiini, na ni kimutitu kinene, akite kanyumba ka minyore aikarite kou thiini. Ngiuria akinyona ta ndamaka, akinjira atiri kawamaka, ngimira ii ndamaka, akinjira atiga kumakana ndukainaine ndiri na uru. Ndamukuhiriria ri ngikimuria atiriri guku nikuo macikani yaku, akinjira ii haha niho njikaraga. Ngimuria niki gitumite uke ukorwo haha, agikihe karugano ii ndahingiirwo nyumba ndeto nyingi, agituma ngoro yakwa riu ningi yumiririe ngiona ta itari na mathina, tari we hihi wina mathina maingi kungirona ni arabatara gugiteithio. Riria aheire rugano ruu ri ni ndacokire ngithie uguo ngiumira mathaa ma thaa 11 hau uguo, ngiumira ngithie ngicemania na anake atatu makinjira miri waheze twakuona haria tuga tuhiuhirire ni tuhurwo mbica. O ndahurwo na mundu mbica akanyumba meri, o ndahurwo akanyumba meri, ngiuga ni atia mwathani ukwendaga kunduta ona kaba uguo ngiumire na mucii. Ndathie nyumba ri ngikira ngiuria Ngai ni atia ukwendaga kunjira mwathani, no amenya hindi iyo ngiritio uguo ndiri ona meciria maingi muno. Riu ri arata aria monire message iyo ndandikite ri ni manjethaga muno na thimu, no ni thimu ndamitigite nyumba, na ngimenya ona uri ugucoka kuhura thutha-ini ucio ni ndikumuoera thimu, ni ndioyaga thimu ya mundu. Riu amwe ni magiukire to amwe ni makiui gwakwa, magiuka tugikirara hau tukiaria, makinjira miri wiyumiririe ni uguthie kuraihu, riu ni kumira uraumira mbara-ini, tigana na maundu maya uguo na hau ngigikinyite. Yes. Thank you very much. Koguo riu ni ruo rugano rwa Mary. Bishop Kiama tucoke kuri we. Ni wakiigua rugano ru. We wita Bishop ukuga atia? Ni ndita Kiama ucio no woni wakwa na Ngai. Ciugo iria ingira Mary muthenya wa muthi ni kumwira atiriri, twambe tucoke haria thutha hanini haria ngukuhete horo wa mundu gwitwo Lazaro. Lazaro hindi ria ahurukire ri andu aingi ni matietikagia Lazaro no ariuke, ona mwari wa nyina Maritha ndetikagia no ariuke. Ugithikiria rugano rwa Mary rugano rwake waruthikiriria ndari brother, ndari mundu ungimutetera, na mundu muteteri wa mundu toyu kana muteteri wa Mary no tugire ni Ngai. Ngai no ungihota kumutetera. Undu ungi ingicoka nyambe ndimwire ongiukaga hau ni ingimuthaitha muno thiini wa ritwa ria Jesu atungatire Ngai na arekie maundu macio. Aya kurekia mundu ahotaga kurekia maundu atia? Ni ndiui kana ndagika-ini ino busy kana kwira araruta, tondu mundu ni ahotaga kurekia maundu hindi ria wi busy, hindi ria wina mawira uraruta, hindi ria wina undu ureka, hindi ria wina ta wira uraruta, wina maundu maku we mwenyewe ureka. Tondu riu haha ri nona ni anarira hari undu aiga we ni ateithirie muthuri wake, gatumite muthuri wake ni amuteithirie, no gacagaca-ini gaka ri ni uroigua hena rugano ruroka, arata ni maingirira, arata ni moka makoroga mundu uyu, na ni wega ni njiraga mundu ni kaba guthikiriria ciugo iria muini wa rwimbo-ini ria kina akiuga ni kaba guthikagiriria ciugo iria waririe wi mukenu, ugathikiriria. Na ni wega muthuri ucio tondu no baba itu thiini wa thi ya kiroho ni wega guthikiriria ciugo iria aririe mukenu, na ciugo ni tugaga tukoiga ciugo atiriri o eri enyewe korwo maetikira kunanira njungwa kuringana na uria ndirona ri mangiikara thi maunanire njungwa o toria twiraga muthuri o ya njungwa na ni njoe njungwa tugie na giikaro. Riu ni rwimbo rwake oe njungwa nake oe njungwa magie na kindu gitagwo giikaro. Kware moguo ri nie ni ingihoya mundu gwitwo Mary kana ona muthuri tocio wake kugie na kindu gitagwo thayo. Na thayo ugiaga niki? He kindu kimwe ngwamba kumwira ndagika-ini ino thiini wa media hindi ria bandika kaundu ri kuri andu mokaga na uru muingi muno eta makui ndio kanonete message icio ria cicoketio ingi cicoketio wega, na ni kwenda kwamba kwira andu, na nie ni njiraga andu na ndimahithaga, ngwenda kwamba kwira atiriri mutumia wi hau uguo uraigua Mary akiaria na ndararia hithite na ndarehitha na araria na mana roho na Ngai na akaria undu uria wi ngoro-ini yake, na wi mutumia ndukandike message ya kumuruma, oya ikinya ria kumwetha muikare thi umurie niki uragerera, tondu wi mutumia take we na we wi mundurume wi hau
Nĩ ũramenya mũndũ nĩ aragerera by the way reke ngũre ũndũ ũmwe ithuĩ akristiano na nĩ ũgwĩtĩkĩra njuge ũguo ithuĩ akristiano na ithuĩ makĩria agĩkũyũ aitũ mũndũ ũraria rũthiomi rũu mĩrĩ araria nĩ tũmenanire na nĩ tũraganire spiritually physically ona maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka. Mũndũ mwega ona nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũndũ ũrĩa woete mũtumia toyo agathiĩ agaikara thĩ nake thĩ mĩrĩ akamwĩra wĩyũmĩrĩrie nĩ ũgũtũra muoyo na ũtige maũndũ maingĩ. Ũguo niĩ kiugo kĩrĩa ingĩamba kwĩra mĩrĩ korwo no gwĩtĩkĩrĩke na Ngai no etĩkĩre gũtirĩ ũndũ ũremaga mambe maikare thĩ. Ndĩraigua thayũ wake nĩ ũrorera mũno tondũ mũthuri ũyũ nĩ aregire maikare thĩ maranĩrie. Ũguo mũthĩ angĩũka maranĩrie rĩ kũrĩ maũndũ mangĩka atĩa mangĩcenjia na ti gũthũkia tũrathũkia mũciĩ na ti gũkĩrĩra tũrokĩrĩra mĩrĩ na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩrwo tondũ ithuĩ harĩa mendanĩire rĩ na ũrĩa mamenya nĩ ithuĩ tũtiarĩ kĩ no ũndũ tondũ nĩ ũkire public rĩ nĩ twarie na kĩrĩkanĩro tondũ ũndũ wa mbere ũngĩrora ece ndũmwe na kĩremba ũngĩrora mũndũ gwĩtwo mĩrĩ na kĩremba. Ũguo ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũ ambassador akũrehe thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ no igua nĩ atũmĩte athuri nĩ atũmĩte arata ake nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ ambassador akũrehe thayũ ũrĩkũ thayũ mũciĩ ũyũ. Niĩ hecigo ingĩra mĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ ona ũrĩa ũratwĩrorera harĩa mũtumia ũyũ angĩamba kuona ũndũ wa gwĩka kana one mbeca cia kũiga biacara nĩ ekwamba meciria make mahorere tondũ eceto ambio nĩ kĩndũ gĩa kũhe ciana gĩa kũrĩa mwana ũcio gĩa kũrĩa tondũ kĩngũre mũndũ ũyũ tuo gũthĩnĩka ona ũcio tuo gũthĩnĩka kĩrĩa megũtiga kĩna mateso na korwo nĩ areyũragire rĩ nũngĩrĩra mateso mwana nũwe ũngĩathĩnĩka. Ũguo mwana ũrĩa rĩ arabu hahe kĩndũ mĩrĩa aiga we nĩ anjirie kũrejectwo ena mĩaka ĩyo na agĩtuĩka cũkũra nake mwana wake nĩ ona mwana nĩ anjia kũrejectwo ena mĩaka ĩrĩkũ. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩhandĩtwo kĩrecoke o ta harĩa igana nĩ marutire igongona mwana ũyũ akĩoneka rĩ ona magĩrĩirwo nĩ manyitane mũno makĩria maruta igongona nĩgetha mwana ũcio rĩ ndakanagerere ũndũ ũrĩkũ. Ũguo ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrecokera mũndũ wĩna Ngai na mũndũ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mũndũ wĩna ũguũrio wa Ngai. Twĩtugaga nĩ twaragĩrio ti tuothe twaragĩrio thikũ ici ti tuothe tũrarĩrio andũ nĩ mararĩrio na njĩra ciao mũndũ akarĩrio na njĩra ya mwĩtĩo mũndũ akarĩrio na njĩra yake no kiugo gĩkĩ kiugĩte atĩrĩ nĩ wega gũcokanĩrĩria nĩ wega ona angĩkorwo mũndũ ena thĩna ũhana atĩa etha mũrũ wa thoguo mwarĩ wa thoguo mũikare thĩ nake mũcire. Ciugo iria ningĩ amba kwĩra andũ aya me haha na mũndũ wothe wĩ haha mũtumia ũyũ korwo ona ũndũ wa gwĩka na korwo busy atumia wenzetu tondũ nĩ mũtumia mwenzenyu mwote kũmũteithia one ũndũ wa gwĩka nĩ ekũhota kwĩhanda na nĩ ekũhota kũrera ciana ciake. Nake ndĩmwĩre meciria macio namo ma kwĩyũraga kana meciria macio ararĩ namo kĩũndũ nĩ kĩũndũ spirit ndũ andũ matimenyaga ũrĩa spirit ĩrutaga wĩra. Roho wa gũka kwenda kwĩyũraga ũngĩkũingĩra ona kwĩnina spirit yo nĩ ingĩraga mũndũ ona takĩrĩ ũmwe tũtirĩ bado na kesi ya mũkurino fulani mũndũ rume ũraugĩte nĩ anyuĩte ndawa maita matatũ akarĩrio na mũgambo ndegũkua agakorwo na kesi irĩkũ. Ũguo ti kesi yake ti ya mbere tũtikoni ũrĩ ũndũ mũnene tũtikoni ũrĩ ũndũ mũnene wa kũmũmena tũtikoni ũrĩ ũndũ mũnene wa kũmũruma tondũ nowadays Kenyans na makĩria tondũ nĩ message nĩ anandĩkĩte rĩ Kenyans andũ aingĩ arĩa mararumana rĩ nĩ Gĩkũyũ gitũ. Gĩkũyũ gitũ kaĩ twarogirwo nũ na niĩ no nyambe ndĩmũũrie ũguo Gĩkũyũ gitũ kaĩ twarogirwo nũ angĩkorwo no ũrume mũtumia mwenzako na wewe mũtumia kaĩ twarogirwo nũ. Ũreciria nĩ igana maragerera maũndũ maya mataumĩrĩte kwaria ũreciria nĩ igana ona atumia acio ambũri maragerera maũndũ maya mataumĩrĩte kwaria. Ũguo nĩ maũndũ nĩ Ngai ũkinyĩtie ihinda na niĩ no nyende kwĩra mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Mĩrĩ nĩ agĩe na mwĩhoko rĩngĩ nĩ agĩe na mwĩhoko na ndagakue ngoro agĩe na mwĩhoko wa kũmenya atĩrĩrĩ Ngai ena bata nake Ngai ena bata na mũtũrĩre wake. Na ngĩramenyire ũguo hĩndĩ ĩno nathiĩte hĩndĩ ĩyo ndauga nĩ ndathire gĩtaraca-inĩ agĩcemania na mũthuri nĩ ndathiĩte handũ hana ngĩcemania na andũ fulani ngĩheo mathĩna ma mũndũ kwĩna andũ maragerera mathĩna maingĩ mũno. Ũguo agĩe na hinya wa Ngai agĩe na ũhoti wa Ngai. Reke ngwĩre gũtirĩ rĩhia rĩtarekagĩrwo nĩ kaĩ mekĩka andũ mekĩte kahonoki mekĩte mehia maigana atĩa kandũ mekĩte moritũ maũndũ maigana atĩa na Ngai nakarekera mũndũ nĩ igana moraganĩte na nĩ ahunjia na nĩ marahunjia. Kaĩ ũyũ waumĩra oiga ndĩna thĩna rĩ karĩ gĩgĩtũma tũmũrute nguo arutwo nguo nĩkĩ harĩa nguo ciaka atĩa. Niĩ nĩ ingĩhoya Ngai mũno na ndĩmwĩre ũhoro wĩgiĩ kwĩyũraga ti mũndũ wendaga ona thaa ici ndagĩka ĩno tũraria nawe no kohe mũndũ ũrabanga kwĩyũraga ti mũndũ wendaga nĩ spirit ĩingagĩra mo nĩ kwaga gwĩka atĩa kwa understandana. Okay njoke njuge atĩrĩrĩ njĩre Mĩrĩ ũhoro wa nyamũ ici ciĩtagwo social media rĩ tarĩu Mĩrĩ nĩ arakorwo me live handũ akĩaria na ndarĩ na ũru araria na atumia wenzake ũgakora nĩ arekondirwo nĩ ekĩrirwo ũgakora andũ aya nao rĩ matiramwethera kĩhonia kĩrĩa maramwethera nĩ problem
no nyita andu ingi ni maramwethera problem no so ni ingenda kwariria andu ayo othe maratuthikiriria uyu ni mutumia na atumia ni marathikiriria na andu aitu ni murathikiriria nyumwe na iremba tigai kuhura mundu wanyu mukimuteaga na nja hurai mundu mukimucokagia na nyumba na arafu undu ungi mundu wa Ngai no tuge ni depression no tuge ti depression te hamwe no ni atiriri ni kuhinyiririka kwa ihinda inene akona riu hatire no undu ungi ni ngumira njeke atia ni ngumira nie njarie ni ndaria ici cia rita riri araugire ni ekuyuraga mirimu oyo wi bata muno na Ngai Ngai ndakumenete na taru muthenya tawa muthiri ndatinda haha atumia mangikurehera mathina maria mena muri ona ngia nini ri na ithu nithio turehoko tumahe hope ri ona ni ukura taru ni ngiurwo ni hinya nyingire mutandao-ini njuge ni ngunyua dawa ri uthi yothe ni eka atia niki tondu andu ingi ni moye andu ni hinya ngukuhoera Ngai na twire Ngai akwe hinya na kuyogoti na Ngai aguteithie na Ngai akuririkana na Ngai arakuhonokirie uture uturire Ngai na njugaga hindi ciothe tuturagio ni kwirira wiririre Ngai tondu na hindi oga ni ukuyuraga ona mundu ni anyitagwo ni borithi ukori urenda kuyuraga niki ikoragwo ikrime ni wega wire Ngai akuririkane na wire Ngai akurathime na wire Ngai ndekera maria mothe igikorwo njikite maria mangikorwo maratumagerera maundu mariku maundu-ini na maundu-ini maya mothe ri ni ukuona maundu ni meguka macenjetie. Thank you very much. Tugucoka kwi Mary. Mary ni waigua ciugo cia Bishop Kiama. Hihi Mary uracigua ate ciugo icio? Ciugo icio ni njega muno. Na nikio ndaugire atiriri taru kwaria kou ndaririe ni gwatumire andu aingi muno mamenye ni gutumite andu aingi muno mamenye na through kwaria guo ri andu aingi mamenya ri ona korwo andu ni mararumana ri andu aria aingi ni aria ona mataratinda makiandika guku mundu arajetha na kuhurira thimu na angi makajetha nginya na maguru mundu agoka akanjariria ciugo ni kuga atiriri korwo ndiaririe ri andu acio othe aingi kimamenyeire ku na kunjariria kuria maranjariria ri ni maratuma ngoro yakwa ihone. Bishop auga atiriri ati aramenyire riu hindi yo ndiraririe koguo mbere ndaranjui no na kumenya ni undu wa kwaria ni gwatuma arie ciugo icio atuma ngoro yakwa igie na mwihoko na kwirigirira ati mbere yakwa kwina maundu me mbere mega gukira maria ndigite na thutha na undu uria ndiraugaga kwi hindi ndaiguire Bishop aria akiuga atiriri Mary ni urahitirie muno ni tondu wa kurehe maundu ma mucii mitandao-ini ngiuga atiriri ria ndamuthikiriirie na rikorwo Bishop aikara thi ndimutaririe ndimwire atiriri niki giki kiratumire nginye mtandao uhoro uyu ri nigetha ona akiaria ri ni mwenyewe ta Mary ndimwire atiriri niki giki kirekikire tondu ri ndungienda gukinyia uhoro hau utambite gwetha kihonia kia maundu macio nona ni ngwaritie ni ngutumanite ona ni mwenyewe ni tucemanitie na hezeo cio haria Homeland ngamure ni riu ri ndirenda maundu maingi ndirenda riu tondu ni kwahanikirie uguo na thibitari maundu ni mathire uguo ri ni ndirenda twaranirie akinjira atiriri andu aria maikarite haria ri ni metereire he mucemanio ndoka na tondu ndoka mucemanio ri wethi ni weterere ni ngukuhurira thimu tuikare thi twaranirie ndirieterera ria ati ni ekuhurira thimu ri ndahurire ndamuhurira ri ndekunjoera nona ndatuma arata ri akaheana matuhuhu riu matuhuhu macio ndatukani na maundu maria ndina mo ri ndona ni guthukia meguthukia ngoro riu ri tigani andu mataranyita wega no Ngai ni agatuma andu manyite wega uria ndirauga na kwirugano ruthiaga andu makariganirwo ni ciugo tondu taru tha ici andu aingi aria marandika ri ona okorwo matire makuhiriria hece ucio kana akorwo hihi angi ni aratake no he uhoro ungenetie muno wa mundu ugwitwo Jona hindi iria athiaga kundu gugwitwo Nineve agikararia uge wa Ngai akiingira arorete Tarisisi kiugo kia Ngai kiugaga ati anyitirwo agikio iria-ini agikorwo akiunguyu nakio gikimumeria githi gikimutahika Nineve kuma haria Jona aikiirio iria-ini hau niho rugano rwa Mary iria Jona ari rwathirire no kuma hau rugano rwa Jona rwathire rwandikitwo gutire mundu oe Mary kana ni yathire kana ndiathire koguo ni kuga atiriri rugano rwa mundu gwitwo Jona rutiariganiire ni kwenda kuga atiriri ha
nĩ nyitĩtwo ngaikio iria-inĩ na no korwo mwathani arenda aheane injiri yake na njĩra icio rĩu nĩgetha tuone arĩa kararia a mwathani no rĩu rĩ nĩ atĩ rũgano rwakwa rũtikariganĩra na andũ nĩ megũtũra moya atĩrĩrĩ Mĩrĩ augire no we ũrandĩka hau gũtirĩ mũndũ ũgakũririkana koguo andĩka kĩndũ kĩega gĩgathomeka ĩno ĩtagwo intaneti na maũndũ maya matitharĩkaga andĩka kĩndũ kĩega kĩrĩa gĩgatũma atĩ tũririkane atĩ mũtumia ũyũ nĩ omĩrĩirie ngoro ya mĩrĩrĩre orĩtwo nĩ hinya tondũ ndigũtũra mathĩna-inĩ Ngai no agatũma nyumĩre rĩrĩa ngahingia mission yake ũrĩa ĩhana rĩu rĩ nĩgetha ũkaririkanagwo ndũkanariganĩre ta Meri ĩyo rĩ Jona akĩririkanwo ũkaririkanwo rĩ andĩka ũndũ mwega nginya Ngai ya igũrũ nĩ agakũririkana tondũ nĩ watũmire mũtũrĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ ũhonoke nĩ ciugo cia Bishop ndĩrekĩra hinya nĩ tondũ wa maũndũ macio auga tondũ akristiano na tiga akristiano no na akũrinũ tũtirendana thikũ ici Kũrinũ tũtirendana ũgũkĩona mũkũrinũ nĩ woroya ihiga haha gagũikĩria nake mũndũ ũngĩ wa ndũrĩrĩ ũkire akiuga gĩkorwo mũkũrinũ nĩ arandĩka ũrĩo na niĩ rĩ ngũkĩaga kwandĩka nĩkĩ magagĩũka ũguo mabuatanĩte tondũ akũrinũ he roho wa maingĩrire roho ũtarĩ wa Ngai roho ũtarĩ wa Ngai ona hanini wa gũkanĩrĩra roho wa wĩiru roho wa kũnina mĩaka ĩyo tũgũikarĩte nayo na Hezeri okorwo nĩ arata ta acio ahecio na akũrinũ acio mamũkuhĩrĩirie nĩ magĩrĩirwo mamũrie atĩrĩ mũthuri nĩkĩ gĩakinyire ũhikanie ũkĩhikia mũtumia ũngĩ akĩmacokerie ciũria rĩu rĩ maroka kũrehe maũndũ haha rĩrĩa mathũkire handũ mathi manyite ta hecio ũcio wao niĩ ndĩraugaga atĩrĩ ta rĩu korwo nĩ niĩ hakwa rĩrĩa ndaiguire ũhoro ũcio ndĩ ta mũkũrinũ ingĩateng'erire kwĩ Heze ndĩmũrie mũthuri tondũ ũhoro waku wakinya haha rĩ nĩkĩ kũrathiĩ ũgatũngane ta akũrinũ tũcokanĩrĩre akũrinũ tũhumbĩre njaga ĩno itũ no ũhoro ũcio ũngĩahũrirwo hau no thire akũrinũ nĩ mendanĩte no rĩu gũtirĩ akũrinũ matiendanĩte marahũra bomu na gũkũ makahũra na gũkũ magatũma ngoro ya mũthuri ũcio ĩgĩe na matũkũya marĩa atauma makamwĩkĩra ũrũrũ hau makĩrĩa rĩ makongerera poithoni koguo nĩ ta kwenda kũmũnina marenda kũmũnina handũ mareke mũthuri ũyũ etũrĩre muoyo tondũ niĩ ndĩ tha nyingĩ mũno nĩ ndakirire hĩndĩ ĩmwe ngĩũria nĩkĩ kĩratũmire njarie ciugo ici no na ndeyũria rĩ ngiuga atĩrĩrĩ no nginya ingĩraririe ciugo ici tondũ irarĩ thĩinĩ wakwa nĩgetha ndĩciarie na tondũ nĩ ciagire handũ ingĩonorio maĩ ũngĩmekĩra mũtũngi no gũitĩrĩra ũraitĩrĩra na nduonoretie mũtũngi ũcio maĩ macio nĩ gũitĩka megũitĩka thĩ marehe hathara ya gũtinda ũkĩhura kũu nĩgetha maĩ macio makiehere na matũme ũrute wĩra mũritũ mũno rĩu ũguo nĩguo kũrathire nĩ mũtũngi ũraitĩrĩrwo nĩ wĩihũrire no ũrenda gũitĩrĩrwo rĩu hathara ĩno rĩu nĩ kũhura tũrahura twageria kũhura gũtirahurĩka no hathara ĩyo nĩ ithuĩ tũtũmire ĩkĩ atĩa yonekane tondũ korwo nĩ twarahũkire ta akũrinũ twambĩrĩrie kũhumbĩra na nguo niĩ ngorete mabishofu maingĩ mũno ma akũrinũ ngamera mũtinjarĩrie mũthuri ũyũ nĩkĩ arenda nĩ maranjĩra atĩrĩrĩ inũka nĩ tũkũhoya Ngai rĩu niĩ ngarigwo atĩ nĩ Ngai ũyũ itahoyaga kana nĩkĩ rĩu aranjĩra nyinũke ngahoye Ngai ũrĩkũ na Ngai ũcio no ngũmũhoete rĩu ngona atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũyũ no uma kĩhonie gĩakwa tondũ nĩ akwarĩria mũndũ ũrĩa na amwarĩrie na kiugo kĩa Ngai no wakinya harĩ we ũkagũthikĩrĩria ũrenda atĩa niĩ ndĩrenda mũthuri ũyũ tũikare thĩ arabu niĩ nĩ ngũmwĩra maũndũ marĩa ndĩrenda na ndĩmwĩre ũhoro wa mwana ũyũ rĩu tiga kũmaka rĩu nona ũguo rĩu wanjĩra thiĩ rĩu nĩ tũkũhoya Ngai rĩu maũndũ macio nĩmo mekwĩiga rĩu wathi wakira wetereire meige matireiga rĩ nake ndaramenya marĩa wĩnamo rĩ akora nĩ ũgũrũkire rĩu matinjaragĩria tondũ ndagũrũkire sawa Mĩrĩ njoke kũrĩ Bishop nĩ wakĩigua ũhoro ũyũ wĩgiĩ akũrinũ kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe gũtuĩke atĩ akũrinũ nĩ ta macokanĩrĩra hamwe rĩrĩa gathĩna kaumĩra kũrĩ ũmwe wao nĩ magĩkorwo makĩnyitanĩra na ti gũikanĩria mahiga kĩhonia kĩngĩũka atĩa andũ a Ngai harĩ ũndũ ndũrĩte njugĩte na ndigatiga kuga andũ a Ngai nĩ twagayũkanire na njĩra nditũ mũno na harĩ ũndũ waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ
kiugo kĩa mbere nĩ ndakorwo ndakwĩra ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai kana andũ a mũhĩrĩga witũ tondũ tũkĩĩtanagia na Isiraeli nĩ twagĩrĩirwo macokanĩrĩre ũndũ ũyũ na ndũngĩathire mũno wĩtĩkie kana ũrege na ngwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma o hĩndĩ ĩrĩa Mary aumirire rĩa mbere ũguo rĩ ti atĩ andũ aingĩ matimũĩ wanyita no nĩ tondũ nĩ hehandĩte ngoma ya gũka kũharagania na gũka kũrehe gĩconoko kĩnene rĩ kana harĩ njĩra ĩrĩa Ngai arendaga gũtũma tũniĩ no ndĩrona Ngai harĩ ona njĩra arendaga gũtema rĩ haha nĩho athĩnjĩri Ngai arĩa moyaine tondũ mũndũ gwĩtwo Heze Ndung'u nĩ ainĩte ihinda inene mũno na mũndũ mũhe gĩtĩo mũno bũrũri wa Kenya na nĩ mũndũ wĩinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mangĩoire kanya maikare thĩ nyũmba ĩcokwo na thĩinĩ maikare thĩ macire cira ũyũ wĩke atĩa ũthire no thĩna ũrĩa twĩnaguo na ngũkũhe for example na mũtĩ ũngĩbutha Mary na thĩ muri ũrĩa ũkoragwo ũnyitĩrĩire mũtĩ ũrĩa mũtungu ũkoragwo ũrĩ ũmwe ũngĩanjia kũbutha ona ĩno ĩngĩ yanjagia kũbutha ũguo ĩno ĩngĩ yanjia kũbutha mathangũ manjagia kũbutha magaita mĩtĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ na itegwĩtigĩra rĩ niĩ ndiĩtigagĩra gĩthomo gĩkĩ rĩ already Mary ĩrĩa yanyitĩrĩire gĩthomo gĩkĩ nĩ ekire atĩa nĩ abuthire namo mathangũ marĩa twareheirwo rĩ nĩ andũ aya rĩu ũrona matiramenya mararĩa nyamũ marateng'ũra irio ciĩhiũ wanyita ũguo matirenda kũmenya ruo rwa mũndũ ũyũ aragerera nĩ ruo ruhana atĩa tareke ngwĩre niĩ nginyĩte kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ mũthuri mũnene ahũrĩra thimũ anjĩra atĩrĩ mũndũ wa Ngai arĩria ndungata ĩyo yanyu ĩgwĩtwo ũmwĩre atĩrĩrĩ ahorerie ngoro na angĩkorwo nĩ mathĩna mekuo kana nĩ maũndũ arenda gũteithio rĩ arĩria andũ nĩ megwĩka atĩa nĩ mekũmũteithia ũrĩa gwĩkaga atĩa nĩ mũthuri ũrona gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩanĩkirwo nona gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩcambire nona gĩthiĩte na njĩra nditũ mũno na gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa gũtirĩ mũndũ ũraria no mũthĩ ũngwĩre ũndũ ũmwe na ndigũkũhitha na ũndũ ũyũ ũkinyĩre andũ aya na manyite wega na gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa niĩ ndoire igũrũ guo ngiuga nĩ ndetĩkĩra Ngai na ngiuga nĩ ndeyamũra gũtungatĩra Ngai ũmũthĩ ũkorwo tuĩka Ruto nĩ aroka haha gũtuĩke akorinũ nĩ marendekana mokaga me ngwatanĩro ĩmehananĩtie no matirĩ ngwatanĩro hamwe ndeto ĩno ya mũtumia ũgwĩtwo Mary kana ndeto ĩno yake nĩ ndeto yagĩrĩirwo nĩ gũikarĩrwo thĩ ĩcirwo maikare thĩ marie no ũhoro ũyũ wĩke atĩa no ũhoro ũyũ rĩ ti gũthira ũrathira we nĩ ũrona ũhoro ũyũ ũgĩthira ũhoro no gũthira ũrathira wĩkĩte atĩa nake ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ no tũramenyerera ngoro ĩrĩa no ĩramenyererwo rĩ oguo maramenyerera ngoro ya mũndũ ũgwĩtwo Heze rĩ ona ya mũtumia ũyũ no cio ũngĩ rĩ ndĩmenyererwo ĩti atumia erĩ nĩ mamenyererwo tondũ onao nĩ aciari nĩ atumia a mũndũ ũgwĩtwo Heze Ndung'u wanyita na reke ngũteithie ngũrĩ ũndũ ũmwe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ maheni matitũraga no manĩtũraga ũguo nĩ ma ya Ngai ĩgũthiĩ na mbere na kũrũga ndũngĩhota kũrĩithia mũndũ ũrĩa ũngĩ mũtwe na niĩ nĩ njugaga kaingĩ nĩkĩo niĩ nyendete gũcera ndĩ wika niĩ ndũkamenyana na mũgũri barabara tũracera nake kana ũkore ngurubu-inĩ icio ciao gĩtũmi nĩ gĩkĩ kĩmwe arata nĩ mateaga mũndũ no anyita arata nĩ mekaga atĩa na ihu rĩa nene harĩ nĩ rĩteaga nĩ rĩteaga nguo no uma wothe atĩ ndũĩ andũ mahota kuona mũtumia ũyũ nĩ aumĩrire nĩ kũgũrũka nĩ agũrũkire nĩ depression uma wothe mũthuri ũcio twete gĩtĩo na ndungata ĩyo ĩtungatĩte mĩaka mĩingĩ mũno bũrũri ũyũ nĩoĩ ma na mĩo angĩmĩbuata rĩ nĩ kũmũkũra ũkomboi no agakũmĩbuata rĩ ndĩrĩ hĩndĩ kamũkũra ũkomboi na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ihinda-inĩ na mathaa maya rĩ ihinda-inĩ rĩ mũtumia ararĩa na mũtumia arateta rĩ ta nĩ twambe tũcae nĩ tondũ wa mwana ũrĩa mwana ũyũ arateta nĩ tondũ wake orauga oya mwana waku ona ciana icio ingĩ nĩ innocent ona ciana icio ingĩ ciũkĩte na icio ingĩ ciarĩtwo nĩ mamu ũcio ũngĩ no innocent nĩkĩ gĩatũma ngwĩre ũguo tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ ũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 20 na nĩ tũthomagĩrwo mũthenya nĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe rũciaro rwa mbere rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana maathani 10 marĩa tũthomagĩrwo nĩ wanyita nĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro rwa mbere rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri arĩa manyendete ũguo haha rĩ nĩ hetho ũkĩhonia andũ nĩ maikare thĩ ta ndungata cia Ngai arĩa nene arĩa makĩrĩ macinia tondũ gũkĩna macinia na makĩrĩ kuo nĩ maumĩraga hĩndĩ ĩrĩa mokĩrĩa indo iraheanwo matiumagĩra hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna kana hĩndĩ ĩrĩa kwerwo kwĩna gathĩna ka mũndũ wao nĩ maumagĩra makuga mũndũ ũndũ mwĩ mĩaka mĩingĩ mũno tũtigeterere hĩndĩ ĩrĩa atĩ tũkuona mũgũrinũ witũ tũcambage mũgũrinũ witũ nĩ aranyuire ndawa na areitĩire gĩthaka aratindaga akĩmwĩra ona akorwo nĩ marona mehia make rĩ gũtirĩ mehia Ngai atarekagĩra nĩ moke marĩrie mũndũ ũyũ maikare thĩ macire ũhoro ũcio wĩke atĩa ũhoro ũcio thire
na horo cio wona wathira ri uyu ni ekuohoka uri ungi nake ni ekuohoka na tena mwana uyu ri nimekumutiga kumuikia gikundi-ini kiriku tondu riu mwana ucio ri ni wona safu mwana ucio mwamuikia maundu-ini macio ri mwana ndoye ona icio ingi ciake taru ona no njire mundu gwitwo Miri kiugo kimwe haha taru ni ndirona he hindi arakinya akarakara akaria akauga ona ciana ici cia hece ndungu cigaciara ni amenya atiriri hindi amanyitanire ri ni tondu ni moi mari matwikire kindu giki uguo no arie kiugo kana arie kirumi gikinyira ciana iriku uguo ri eheria ciana Ndiru no ria mwamenyania nake mundiru nake physically nigetha ciana ici ciambe ciehere ciana itige kuona maundu macireka atia na tondu turi andu agima na turi andu Ngai ri kai tuinaga rwimbo tukoiga atia turenda thayu turahoya thayu na ona ndagika-ini ino turahoya thayu kwi Miri kwi Hece kwi family yake kwi ciana ciake thuru maandiko ma Ngai no tutingikorwo twamurirwo ati roho mutheru umite kwi Ngai iguru kiugo kia Ngai kiugaga na ni tuinaga nyimbo icio muno ni gucokereria ucokagiriria no ti kuhurunja ni mutumia ta ndangingora ndi bishop ndi muhurunja kana ndi muigate akuna kitu kama hiyo ni kumwira ciugo iria Ngai arekate na nikio ndaria ciugo icio nigetha roho uria umite iguru agikorwo na manama tu na roho wa Ngai na kwina andu mangihota gukinyira uhoro uria ndugathie na mbere na ndugakire hau kwina andu tungihota kugiririria uhoro ucio ndugakire hau na ciana icio mwana ucio ne justice yake uyo ne justice yake uri ungi ne justice yake tondu gutiri mundu tai na kihoto giake ciana icio ngicio na kihoto kiao Ngai amaririkane koguo mwiroreri-ini wagikorwo ukiiguira uhoro wigie Bishop Kiama mundu ugutumiri ndirenda ni waigua haria na andu marauga agikorwo ungiteithika uhoro ni ugutirari ta mere atiriri ungienda guteithio atia niguo uhoro uyu wothe uhane ta wagithira hindi ria tuoyanire na muthuri ugwitwo Hece Ndung'u ri okire hari ni atari kindu na ni tondu wa mathina maria makoraga mundu tondu kwiragwo kuhara ti guthina na muturire uyu ri tugwaga tugiukiraga na magwari ni makoragwo ringi ona me maingi gukira mokira na nie tukiona na Hece ni agwite mwene-ini wa wini agakorwo ethi koguo ri riria nie twageire no horo wa gukorwo tugiikarania na Hece ri ni tondu wa kwenda kumwenda kuria ndamwendire ri ni ndaugire atiriri gutiri kindu ingeiganania na ni ndiendeire Hece mbeca no andu aingi murauga ati ndamwendire ati tondu waki ni ndiendeire Hece mbeca tondu Hece uyu ukire hari nie moko-ini makwa atari ona kionaki koguo indo ciakwa nyingi ri ndikuga ni ciaitengikangire tondu tugika maundu macio na ngihuthira indo ici ciakwa ri ndigwikaga tondu Hece ni anjatha ati endia giki gwikaga uguo ni tondu wa wendo wa kuma ngoro-ini thiini wa kwenda kuhumbira muthuri uyu na ni ngwenda Hece acokie meciria tondu ni muira wa ciugo ici ndiraria amenye uria ndana muhumbira njaga nigetha ndakamenyeke amenye atiriri Miri angigakinya kwanirira ri tondu nio ima ati ni ndiramutumanire maita maingi muno na akarega guthikiriria ri kana nie ndari wa kumuruta nguo kana ndari wa kumucokia nguo riria ndana muhumbira njaga nigetha ndakoneke kuri ini tondu wa mbere ni undu wa Hece gukorwo ari thi ona inia ya wenzake kwasa muno wa kurinu ni mamunyarire makimunyarara kwasa ya nini uguo makimunyarara inyarara inene muno muthuri ucio ona kwende njiraga kunegenia muini ungi na guku muthuri ucio etitwo kuria mathiko-ini ma Ndemethio agithie kuina akihinyirwo macini na hindi o Uhuru aikarite haha akihinyirwo makimusabotajira macini ati nigetha aine na ihwe nigetha munene amenye atiriri Hece ri ni anyuire njohi agithuka ki mumero riu ati ndangihota gwika atia kuina mendaga handu hothe ri kumuconorithia nona riu ri nie ri ni ndanageria kugitira muno muthuri uyu nigetha ndakaoneke njaga yake ngiendi indo ciakwa nginyarira maundu makwa marathira na hindi ria maundu makwa marathirire mothe ndatuika ni ndathina thutha wa guthomithiria ciana cia Hece ciarikia thukuru ciothe thutha wa kunyita indo ciakwa ciothe ndaneana moko-ini ma Hece ndiratigirwo itari arandigire haria thi riria ndakinya thi pio itari undu ingihota gwika riu tha ici ri ndina thina maita meri
tondu ndina thina wa ngithinio ni meciria maria maheze na kana gaka na haha riu ndina meciria ma thina uria ndinaguo na ndiri mundu ingihota kwira atiriri thina uria ndinaguo na muthuri uyu niwe tukuriranagira tukorania ati tugwika atia tukurora naku ni atia tugwika na nie ndikuga ati heze ndari andeithia ana ndeithia tondu onake kwi hindi athia akokirio ni Ngai na agakorwo na indo ciake na akandeithia kwina mawega ananjikira na riu ri ona tiga ni hau harakinyire ri tutingirakinyire hau tiga ni uria aragituagirwo matua ni aratake na nditigaga kuga uguo tondu aratake nio makoretwo makirugama ithenya ria maundu macio kieha giakwa no nduria ingienda kuga ni ngiuga atiriri andu a wendi mwega ni ngienda atiriri ni ndirenda kwirutira riu wira wakwa na moko makwa riu ni ona mungitinda mukinjira ngire na ndiri undu ndireka mumenye no ndiciria na nditinda nginegena tondu riu ri hakiri rakinjira negena na riu ndaga kunegena ri niki kingi ndireka kaita ngikiona andu maigana ona makiguthe njeki ngithie ngiambiriria muturire wakwa tondu nie ndikio nie ndigeikaraga thiri ngiambiriria kwarahura muturire wakwa warahuki ucoke kawaida nigetha ndige kuona niguo mutungatiri uga ati mutumia uyu amenyerwo atiriri ni atia agika meciria make makoragwo mebise taru ingitinda wira-ini ri nguthie thiete gukoma na mutingiranyona haha munginjitire nie ndi wira-ini koguo nie ndire thaa ingioneka cia gutinda ngiuka kwaria ndakorwo itari wira-ini ndokira rucini njikare hau onokorwo ni ndona gia kuria ri hakiri ciakwa itiri undu ungi ikunjira mirita ingira thimu-ini urori arata aria meku waria ri angi magoka na mathina mao mundu oka aringi agakwariria uru akwariria uru agatuma nduma na uru na ndugukite kwaria uru okaria ke ugakora ni wariria uru hau ariria uru ri thakame gacamuka nigetha maundu maya mothe tumarigiririe na tumeherie ri dawa ya maundu maya ni kihonia kia maundu maya ni atiriri njonerwo tu andu a wendi mwega mandeithiririe kaundu ingika muturire wakwa warahuke ringi no coke nomo na nigetha hote kurira ona kana gaka ndige gutinda ngiciria korwo ithe uma haha ni tungiorania tukuruta kupampa korwo ithe uma haha mwana uyu ndangianyua turungi angianyua cai nigetha ndigatinde ngiciria meciria macio ri ndeithia itu andu itu riu nirio ihoya riakwa na toko he mundu wi haria areyuria atiriri miri ni arauga uhoro wa wira ni wira uriku miri angiruta mawira ni maingi muno tondu ona no ngire matunda njige matunda maingi biu ma mithemba yothe na mundu ena 100 ri matunda gukiiga matunda ma mithemba yothe no korwo na stock njega ini koguo we niguo maundu maya mothe mathire we urenda o undu ungika ukorwo utiganite na maundu macio tukirikirekia bishop ri ningwenda unengere andu aya namba yaku ni undu wa mundu angienda uhoro wa enquiry kana maundu ta macio niguo tuthie uguo turikitie. Okay, namba yako onitana ni ana namba yako ya thimu ri he kiugo kimwe ngwenda kwira Miri wendo ni uri ruo na Miri ni araria na ngoro yake akauga ni endete mundu gwitwo Hece uhoro wa wendo ni ukoragwo wiruo muno ona keneni akiuga gutiri mundu tendete kwendo uguo kiugo kiraingira andu Kenyans na njira ahonokia itu na makiria muno akurino uguo waigua Miri oiga ti mundu waruma na ndananyarara mundu aiga atiriri arenda undu angika atia munginyitana inyuothe munyitane wa kanini na kanene ri muteithie mwari wa ithe wanyu umwe ri mukuhota kurugamia ngoro yake na muhote gucokia family yake na muturire wake na aiga we mwenye kuringana na uria iga ri we niga eci niga wega na Ngai amuteithia ri ekiuria kimwe kwenda kukuria mundu wa Ngai ugutwo Miri kiuria giki angiteithika tondu no hagie mundu kumuteithia ri social media ri ni agucoka kwaria miario araria tondu miario nayo yake ri nona miario arauga araria miario ni kwaga undu areka na kunyitwo ni marakara uguo ona undu wa guteithika twina mwihoko ati giconoko kiu kana maundu macio turaigua social media hari tutigucoka kumaigua uguo twina mwihoko uguo Ngai ni amuteithie andu wendi mwega inyu muteithanagia inyu muririkanaga andu ha kumuteithia muroru kana muteithie mone murwaru ri musaidieni na Mungu atawabariki. Namba yako ya thimu ni 0717 561 415 0717 561 415 na ngirikia ndimere roho umite iguru kuri Jehova ni gucokereria ucokagiriria no ti kuhurunja uhurunjaga andu aitu cokereria ikoro cia ari ithe wanyu na ariu aithe wanyu na Ngai ni akamurathima. Thank you.
Mĩrĩ nawe nĩ ngwenda o nawe ũkorwo ũkĩheana namba yaku nĩ ũndũ wa nĩ ũkoragwo na kĩrĩa na organization ũkoragwo ũgĩthiĩ kũheana street children ũkamahe irio. Nĩ ngwenda ũheane namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ angĩenda gũgĩkorwo agĩgũkinyĩra tokorwo nĩ ũndũ wa gũkũhe kiugo kĩa mwĩhoko, nĩ ũndũ wa tokorwo biacara ta ĩyo he mũndũ wĩ hau arakiuga niĩ nĩ ngwenda nĩ wakĩigua nĩ marauga nĩ marenda gũ support. Heana namba yaku ũrĩa andũ mangĩhota gũgĩkorwo magĩgũkinyĩra. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 85 44 29 0722 85 44 29. Nĩ ngoragwo ngĩteithĩrĩria ciana cia street children tondũ nĩ moigua nĩkuo ngũrĩire. Ngai nĩ aheire mũrigo ũcio na nĩ tũkoretwo ona andũ aya twĩnao haha nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio, tũgathiĩ tũkahe ciana irio, ona ingĩona mũndũ wa kũni support ũhoro-inĩ ũcio, mũndũ wĩna nguo ciake, mũndũ wĩna mboco ciake angĩndeithia, kĩrĩa gĩothe ona mũtu kana mũcere, kĩrĩa gĩothe Mwathani angĩgũteithia wĩnakĩo, no nyende ũhe na njuge Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you very much. Koguo mwĩroreri ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo wagĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ũkĩnyitanĩire na ithuĩ kuma rĩrĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩanjia nginya thaa ici twagĩkorwo tũgĩkinya mũico. Niĩ njĩtagwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV. Oho nĩ tũkĩuma na Chumamoto Media, tuma na FM Show o hamwe na Mombasa TV. Nginya kahinda kangĩ reke tuonane.